Nyĩmbo cia kũbinyĩrĩria thirikari ĩmathikĩrĩrie nĩcio arutani na aruti a wĩra University-inĩ ya Nairobi matinda makĩina makinyitanĩra na aruna ao mũgomo-inĩ wa kĩbũrũri ũrĩa wĩingĩrĩte thikũ ya kerĩ. Lecturers have been ignored. Public sector workers in public universities in Kenya, they have been ignored for too long. We need a break. University-inĩ ya Alupe, kaunti-inĩ ya Busia, mũgomo ũyũ ũkĩthiĩ na mbere, arutani aya maugĩte nĩ manogete gweterera gũkinyanĩrio kwa ngirimiti yao ya wĩra ĩrĩa mekiranĩire na thirikari mwaka wa 2021 mwaka wa 2025. Our allowances be harmonized. Yeah, it should be harmonized. Kenya wide. Currently we have the requirement between 7 to 12, and that is what we want. That is on salary. Pesa yenye wanatupatia zingine they not remit to the banks. Makĩiga mĩrothe na kũthararia mathomo ma arutwo University-inĩ ya Turkana, atongoria a kĩama kĩa UASU na KUSU maugĩte nĩ metereire ibinda iraya kũhaimbio ngathĩ na kuongererwo mĩcara na kuona rũthiomi rũrĩa thirikari ĩngĩigua no rwa mũgomo matigũcokereria wĩra-inĩ o nginya marĩbingĩrio mabata mao. But today, as the university staff, we are feeling the pinch. And we are seriously feeling that pinch. We want our lecturers to be promoted. Many of them have stayed in one grade for many years. Yet other civil servants are being promoted. Gatagata-inĩ ka maũndũ marĩa arutani aya marenda mabingĩrio nĩ thirikari nĩ bamwe na kũrorerwo werũ kĩgĩna kĩa ũrigiti, kwambatĩrio mũcara kũringana na ngathĩ ya mũndũ na mathomo make, o ũndũ ũmwe na kũigananio kwa mbeca iria ibeanagwo itarĩ mũcara-inĩ kana marupurupu. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Masi, Wadia wa Mũrĩithi.